No ũtuĩke mũtĩ mũnene ũũ? Nĩ ũndũ mũtĩ mũnene. Onako no ũhe ũhe space nene rĩ, it can take up to 20 meters. Mũtwĩroreri, ũyũ nĩ Coro wa Mũrĩmi. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩgũthomithagia comprehensively ũhoro wa mũmera yothe. Koguo angĩkorwo wĩ mũrĩmi na nĩ ũrarĩma kĩndũ, kuwa unatutegea o harĩa UTV every Thursday, Friday and Sunday, nĩgetha ũkonaga na ũgathikĩrĩria, ũkamenya ũrĩa ũgũtunza mũmera waku o ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũhandĩte. Tũrakũ invite rĩu gũkũ ningĩ, ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa makondobia, na nĩmo rĩu biacara yamo ĩnogete. Nĩ kunoga ama ni kufanya nini? Imekuwa yani imekuwa poa atĩ gũtirĩ mũndũ ũtabataire gũkorwo na kamũtĩ gake mũciĩ. Ona akorwo wĩna kamũgũnda kanini, it's good ũgĩe na kamũtĩ kau. Atĩ wanjĩra wĩna mĩaka ta igana ũguo? Ũyũ ũrĩ na mĩaka 15. 15 years? Ĩĩ. Na hau ũngĩrora thutha waku rĩ, ũyũ rĩu nĩguo mũtĩ wa mĩaka 3, 4. 3. Ũyũ. 4. Ĩĩ. Na ndacoka ndarora rĩ, kuma gĩtina-inĩ nginya harĩa mĩtĩ yambĩrĩirie rĩ, it's around the same space. Ĩĩ, harĩa mambĩrĩrie kwahũkanĩra. Kwahũkanĩra. Harĩ kĩndũ twĩtaga pruning, na pruning ya mũthemba ĩtagwo formative pruning. Formative pruning nĩ gũthondeka shape ya mũ Ya mũtĩ. Ũngĩaga kũ prune ũthondeke shape, ũthiaga ũguo rĩ, mũtĩ ũguo ũteng'erete. Mũtĩ ũyũ twendaga waramie ũguo, waramie honge ithiĩ ũguo horizontal, nĩgetha wone gwa gũciarĩra na nĩgetha mũtuĩre wa matunda ũhũ ũhũthe. Rĩu ũngĩthiĩ ona kũrĩa igũrũ rĩ, ũgũthiĩ na kũrĩa igũrũ ti matunda tũnini tũrĩ ona kũu igũ. Na ndũrĩtũkinyĩra. Nĩwona rĩu ũyũ nĩ wa spread. Nĩ wa spread. Rĩu nĩ wakinyĩra hakuhĩ. Na rĩu rĩ, ngatho, niĩ ndamaka atĩ yani aya rĩu nakuo kũhanda rĩ, kuma mũtĩ na mũtĩ rĩ, nĩ fiti cigana? Nĩ fiti 21 kana mita 7. Mita 7. Ĩĩ, makinya 7. Square. Ĩĩ, square. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa rĩu, tondũ rĩu rĩ, ũngĩkĩhanda ĩ mĩtumanu kũrĩ ũguo rĩ, uge space ĩyo nĩ wate mũgũnda rĩ, automatically nĩ kũrĩ mĩtĩ ũgate. Rĩu reke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũtete makĩria, tondũ mũtĩ ũyũ kũrĩa mĩaka 2, 3, wone nĩ yatumana, wambĩrĩrie gũka gũtema. Rĩu ririkana cost ya kũgũra mũtĩ ũcio, kũũhanda na gũkinya hau. Na gũkinya hau. Ĩtĩkĩra gũkorwo na mĩtĩ mĩnini ĩtiganĩte ũguo. Okorwo nĩ waterate mũgũnda rĩ, gũkũ ũkohande ta no gũkũ no ũhande indo, mĩmera ta mboco, no ũhande mboga, waru, indo ta waru, no ndũkahande ta mbembe, kĩndũ gĩkũraiha. Kĩndũ gĩkũraiha nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa rĩu wahanda kĩndũ gĩkũraiha rĩ, igũcindana gũteng'era na mũkorobi. Na mũkorobia. Very true. Wow. Rĩu rĩ, haya, rĩu ona nĩ ciũria ndĩrarigwo I'm shocked, tondũ twambĩrĩirie kũigua ũhoro wa makondobia o rĩu rĩ. Kwani ulijua kitambo wanji? I call this is 15 years. Niĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩrarutaga wĩra rĩ, nĩ ndakoretwo ndĩ mũndũ ũraceranga na ngakĩmenya ũrĩa bũrũri ũikaire na mĩmera ĩrĩa ĩngĩtũteithia. Rĩu nĩ ndahandire mũtĩ wa mbere wa haci mwaka wa 2004. 204? Ĩyo nĩ mĩaka 21 mĩthiru, na nĩ ngũthiĩ nguonia harĩa mũtĩ gũtambarũka ũguo nĩ mita 20. 20 meters? 20 meters by 20, space ĩrĩa ũrĩte. Ũcio ũtuaga matunda ũcio maigana? Nduaga kuma matunda 4,000 na 5,000 mũtĩ ũyũ. Mũtĩ ũmwe? Mũtĩ ũmwe? Ĩĩ. That is per year? Paia. Mũtĩ ũyũ ũngĩũrekereria nĩ ũgũthiĩ. Tondũ na ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, koguo mũtĩ ũyũ ũtikinyaga handũ gatuĩka atĩ rĩu nĩ watema, atĩ rĩu wambĩrĩrie gũkũra rĩngĩ? Ĩhĩ, ĩta macani. Ĩ, ũngĩũtungata wega, gwĩkagĩra thumu na kũthondekaga ũrĩa wagĩrĩire, mũtĩ ũyũ no kũũceha ũrĩũcehaga ũgacoka Ũgacoka wĩirĩtu. Weka rĩu ũcio wa mĩaka 21, ndirĩ ndona atĩ nĩ ũrabatara kweherio. In fact, kĩrĩa gĩkaga no gũthiĩ ũciaraga matunda maingĩ o mwaka o mwaka na matungu. Koguo na no ũkorwo na mũtĩ ũmwe, it's not about the number of trees. It is not the number of trees, it's about the number of pieces of fruit that you harvest or sell. Na rĩu ona average gũkũ kwanyu rĩ, mũgũragĩrwo ciringi 10, ciringi ikũmi na Gũkũ igĩrĩ? Ithuĩ nĩ twebangire, tũkĩnyitana, tũnegotiataga na ũrĩa ũragũra tũrĩ gĩkundi kĩnene. Wenda container 10, tũke negotiate na ithuĩ, na ithuĩ twĩyandĩkithĩtie na tũgaikara tũrĩ ha. Tũrĩ hamwe. Tũrĩ hamwe. Koguo export oka akũbatara kũcemania na leaders ya gĩkundi, manegotiate. Okorwo ũrenda container 4, ũigĩrĩre mbeca harĩa tũratua mbeca ũigĩrĩire. Irĩ Ti atĩ bengi. ti kwĩrĩrwo. Ti kwĩrĩrwo. Wamenya nĩ ciagĩa bengi rĩ, Tondũ we tũgathiĩ nĩarona field. matunda. Tũgathiĩ field, tũgagũtuĩra matunda. Mbeca ciathira iria ũratũigĩire rĩ, ongeza. Gũtirĩ itunda riumaga gũkũ na mbeca cia kwĩrĩrwo. Ĩhĩ. Nĩ thiri kana mũtuage? O ũndũ ũcio wa kũnyitana. Andũ rauga atĩrĩrĩ, kamwe kaumaga ta mbia cigana Kamwe rĩ, maximum? Rĩu gũkũ gwitũ kwa macani rĩ, tũrĩ mũnyaka. Tondũ matunda maitũ maumĩraga rĩ, rĩrĩa thoko yehera matu. Matunda nĩ ũndũ wa heho. Thoko ya thĩ yehera matunda ma Peru, Mexico na South Africa na kũrĩa kũngĩ rĩ, March, April, May rĩ, nĩguo gũkorwo kũburandĩte. Rĩu to mũhaka makĩingĩha thogora ũguo. Ũgwe. Rĩu gũkũ tũkĩambĩrĩria kwendia, makoragwo demand ikoragwo ĩrĩ igũrũ mũno tondũ gũtirĩ thoko. Koguo ithuĩ twambagia kwendia kuma mbaũni 21, 22, ona Mbaũni? nginya 25 per piece for grade 1 fruits. Ũrenda kuga mũtĩ ũcio ta rĩu ta ũcio wa mĩaka ta ĩyo 20 no gũkũhe 100,000? Gũkũ ya gũkũhe nĩkĩ? Kwanja ũcio nĩ kwanja mĩrita ndwĩthiaga na gũkũ thĩ mũno rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩhotagwo nĩ riũa Aca. na ndĩhũtaga, tondũ nĩ ĩhotaga gwĩka network ya mĩri Nĩ mĩingĩ. ĩhang'agĩra, ĩĩ. Nĩ matungu na grading ya matunda maya makorobia ĩtipendaga na size. Ũrĩa rĩrĩ itungu, noguo rĩrĩ grade ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩ igũrũ. Ũguo o ũrĩa ũrona magĩtunguha noguo Noguo ũkũrĩa na ona gaciko rĩatunguha wega. na rĩtunguhagio rĩu nĩ ũndũ wa kũhe irio ũguo na maĩ. Mũrakĩenda atĩa ũngĩ? Ĩyo nĩ biacara ũgũthiĩ toro. Ũrĩe tĩri tu. Uge nĩ ũrarĩma no mbeca iria igũkoraga ũrĩ ũrĩrĩ. Rĩu ndĩrenda ũteithie mũtwĩroreri. Kũhanda mũtĩ ũyũ rĩ, kũrabatara gwĩkwo atĩa? Kũrabatara kũharĩrĩria mũgũnda waku wega. Harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ na nĩ, tondũ this is one very important, atĩ nĩ avandĩte make mahanda ta mau, na ndarĩ mũtĩ angĩonania. Nĩngũkwĩra harĩa moranagĩrwo na mĩtĩ. Mũgũnda waku wagĩa kũharĩria mĩaka 2 kana 1 mbere ya kũha. Mwaka 1 kana 2? Okorwo kũrĩ ithukĩ weherie. Okorwo kũrĩ maria ta mathangari, make sure macio nĩ mathira. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, mũgũnda waku ũngĩkorwo nĩ mũinamu, nĩ ũkũbatara gũka gũthimĩrwo mĩtaro ya gũ conserve tĩri. Tondũ okorwo nĩ kũinamu, mĩtĩ ĩno yendaga kũhandwo in a terrace. Kĩrĩa Handũ flat. Handũ flat. Wahanda handũ flat rĩ, nutrients, maĩ, kĩrĩa gĩothe wahe, kĩrĩikaraga oha? Kĩrĩikaraga No oha. kwainama, nĩrĩo tũkaga tũgekĩra benji. No rĩu ta gũkũ ti kũinamu mũno. Ti kũinamu mũno. Ti kũinamu. Ona ũtikahara nĩ ta ndekĩrĩte benji ĩmwe. Ũngĩrora ithe ndũkuona Harĩa, harĩ kaũndũ. Harĩa, harĩa. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ wega gũthimĩrwo tĩri waku. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda kũhanda mũkorobia gũkũ rĩ, nutrients kana irio cia mũmera wa mũkorobia iria irĩ gũkũ nĩ irĩkũ? Nĩ njiganu. Warĩkia kũmenya ũrĩa kũikaire rĩ, nĩ ũkũheo resort ciaku, nĩ igũkũhe recommendation ya ũrĩa ũbataire gwĩka atĩa, gwĩkĩra irio iria wagĩrĩirwo nĩ kuongerera tĩri-inĩ, kũhetũkĩra thumu, kũhetũkĩra bataraitha, kũhetũkĩra maũndũ mangĩ tugaga soil amendments ta gwĩkĩra lime. Lime nĩ ĩko tĩri waku nĩ uma mũrũrũ mũno rĩ, ũgekĩra kĩ? Lime. Ũgekĩra lime. Na no ũkũ advise results icio Nĩ resort wathimĩrwo tĩri. Watwarĩrwo laboratory. Na nĩ funny enough, tondũ tiga ona tiga makondobia rĩ, ona mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩbataraga kũndũ Mĩmera yothe. Nĩ ĩbataraga Yothe. tĩri mwega. No rĩu rĩ, ni ndirĩ ndona mũndũ atĩ ĩyo andũ magĩciria atĩrĩrĩ, it is an issue gũtinda ũgĩciria ũhoro wa gũthimĩrwo tĩri. Tondũ rĩu andũ monaga so long as wĩna gatĩri rĩ, nĩke kathimagwo na maitho. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ mũhaka ũtigithũkanie. Kũrĩ andũ maikaraga mĩgũnda-inĩ, makahanda tondũ nĩ kwaura. Kũrĩ angĩ metagwo agribusiness people. Ũcio nĩ mũndũ ũtuĩte itua, niĩ ndathiĩ kũrĩ Ndathiĩ o ta ũrĩa ũngĩtua itua wathiĩ kũhingũra Kwendia. hardware. Rĩu nĩ mũndũ ũtuĩte Ũtuĩte no nĩ itua. tũtukanaga. Kũrĩ ũngĩ wakoreirwo kũu, nĩ kwaigua nĩ kwaura, akaikia mbembe thĩ, waga agaikara ũguo. No rĩu ũyũ mũrĩmi ũtuĩte ũhoro wa kũrĩma ũhoro wa makorobia rĩ, nĩ abatiĩ gwĩka maũndũ macio ndĩrakwĩra. Kumanagia na hau wakĩmenya ũrĩa mĩeri ta 2 before planting, tondũ main planting season gũkũ nĩ April, kĩndũ February. Thimĩrwo marima maku matiganĩte na mita 7 7. Ĩĩ. Wenje tĩri Ehe. wa igũrũ, irima rĩkwenda inene tondũ nĩ mũtĩ ũyũ nĩ mũtetere. Nĩ wa gũtũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo wĩkĩre irima rĩa fiti 2 wariĩ na fiti 2 kũrika. No rĩkorwo rĩrĩ square kana rĩkorwo rĩrĩ ra Rĩ round. rĩrĩ round. Ĩĩ. Ũkĩenja irima rĩu tĩri wa igũrũ rĩ, fiti 1 rĩ, ũikie mwena wa rũgo. Wa rũgongo. Nĩngũkwĩra nĩ gĩtũmi nĩkĩ. Fiti ĩno ĩngĩ ya kerĩ ya nathĩ rĩ, Ehe. ũikie rũgo kĩa Ũikie rũgongo. kĩanda. Ũikie kĩanda. Ndĩrenda gũthondeka ũguo nĩgetha ũgĩe na pattern tondũ andũ mathiaga magatukania matĩri. Ĩĩ. Rĩu warĩkia gwĩka ũguo rĩ, irima rĩaku rĩninde ta mweri ũmwe kana ĩrĩ ũtarĩ ũrahanda. O rĩkĩhĩaga tu. Rĩkĩhĩaga, rĩkĩatũkaga, rĩgĩkaga weathering. Gwatũka kũu nĩ gũgũtũma tĩri kũhore na gũkũ thĩ, na nĩgetha mũtĩ ũyũ rĩrĩa wata gũtwara mĩrita na kũu rĩ, Ĩĩ, rĩu nĩ ndici. kũhũthũ. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, wakinya rĩu ndwagĩkinya mbura ndĩakiura, Nĩyaura. ũkahure hande na mbura ya mbere kana ya kerĩ, reke yure kiumia kĩmwe cigana Ciumia 2. 2, Ĩĩ. tĩri ũkorwo wagunya, ũrehe mĩngũrwa yaku na thumu ndũkĩrĩ naguo, Wĩnaguo. na thumu ũrĩa njugire mwega nĩ thumu wa mahiũ Ehe. ũyũ twĩtaga farm yard, Ehe. kũrĩa tũhandaga kiugũ tũgatukania na mahuti marĩa ng'ombe ĩtigirie, magumo, mai, icio ciatukanĩrwo ciahĩa ciabutha rĩ, Ĩĩ. ũgathondeka tĩri. Kau kahana gatĩri. Kahana gatĩri no nĩ thumu, kĩndũ kĩhana brown kana black, Ĩĩ. very dark. Ĩĩ, kanyamũ kega gatarĩ na Ĩĩ. makũkwa. Wakarora ũguo ĩĩ, wakarora ũguo nĩ kĩndũ kĩega. Ona ũgũkua thumu ũcio na gwĩkĩra nĩ raithi. Nĩ raithi. Rĩu ũke bucket ĩmwe wĩkĩre tukanie na tĩri ũrĩa uma mwena wa rũgongo. Aha. Bucket ng'ima Ĩĩ. wĩkĩre tĩri ũrĩa uma wa rũgongo ũtukanĩrie hau. Ĩĩ, Nĩ o twĩraga hau ũrĩ. ĩĩ, Ĩĩ. nĩ twĩraga nĩ wega kũhũthĩra fertilizer ĩno ĩtagwo NPK ũkĩhanda. Kwa mũhano no ũhũthĩre fertilizer ta 23 23 0, any planting fertilizer Ĩĩ. ĩna NP kana gĩkorwo ĩna NPK nĩ Ĩĩ, wega. ĩĩ. Watuka nĩ kĩndũ ngiramu 100 Ehe. tukanie na Na tĩri gatĩri ũcio kau, na thumu ũcio, citukane wega, ũcokie iri Ũcokie irima. ũcokie irima. Wacokia irima rĩ, make sure irima rĩaku rĩtina rĩtina rĩraihũra tĩri. Rĩu fiti icio cierĩ. Ĩĩ, Fiti nĩ rĩaihũra, ndũkatige gĩtegu hau. Fiti iria cierĩ. Ĩĩ, nĩ ciaihũra. Na Ti ũhandire bucket ĩrĩa ya thumu na tĩri ũrĩa wa igũrũ. Ĩĩ, ona nĩ kĩiyũrire, nĩ iyũrire. Ũ make sure ona hangĩkorwo rĩtinaihũra, Ehe. nĩ kaba ũtemerere tĩri ũyũ wa igũrũ ũke wongere Wongerere. ĩĩ ũrĩ haha igũrũ tukanie na ũcio, Ehe. tondũ mũtĩ ũyũ ndwendaga gĩtegu. Ehe. Na ngwĩciragia atĩ gĩtegũ kĩu nĩkĩo kĩega. Harĩ- Mbura nĩ ĩkura atĩ maĩ maikare hau. Harĩ mũtĩ mũkorobia rĩ, ti kĩega tondũ maĩ mokaga magaikara handũ harĩkũ? Hau. Mũtĩ ũyũ mĩrita yaguo rĩ, harĩ mũrimũ wa fango na ndũhotaga kwĩyũmĩrĩria, na nĩkĩo ngwĩrire kũrĩ andũ matũraga mahandaga na ndĩreka atĩa? Na tirakũra. Rĩu condition ĩyo ya gũkoragwo harĩ hagunyu hingo ciothe rĩ, Ehe. nĩyo ĩtũmaga mũrimũ ũcio ũke na Ũkabutha. ũkamona kamũtĩ gatũraga gatirathundũka, gatũraga ũguo mĩeri 3 4, gatikaruta kinya bud, ũkamenya harĩ gathĩna. Harĩ gathĩna. Ĩĩ, koguo nda ũga ũga ũcoke rĩu kumanagia na hau wethe mĩngũrwa yaku. Ĩĩ. Mĩngũrwa ĩkuma kũ? Kũrĩ mĩega, Wenda kũrĩ kũgũrĩa mĩũru. mĩngũrwa mĩega rĩ, ũthiĩ harĩ nursery, tiga gũtũngio taũni stage atĩ tondũ nĩ kwaura Atĩ nĩ haci. wakora stage Na, mĩtĩ. na kĩrĩti ĩigagwo kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Thiĩ nursery na hĩndĩ ĩyo ona ndwagĩcabĩte mbere, wathiĩ nursery rĩ, ũrie mwe operator wa nursery marũa ma nursery ĩno meha. Na harĩ kaũndũ itana ndiriganĩirwo. Ehe. Ũkĩhanda ũgĩ space mĩtĩ ĩno rĩ, Ehe. na nĩkĩo ugirwo no ũhande kinya mĩtĩ 5 rĩ, Ehe. ĩka ĩmwe ya mĩtĩ ĩno yendaga mĩtĩ 80 optimum population kũringana na ũrĩa niĩ nyonete. Ĩka ng'ima. 80. 80 trees. Na 80 si, trees. si nini moja ni kubwa. Ĩka ĩmwe ti nene. Tondũ rĩrĩ 7 by 7, Ĩĩ. 7 by 7 nĩ approximately 50 square meters. Na nĩkĩo na nĩ ngwĩtĩkia tondũ rĩrĩ, ũngĩgĩkorwo mĩtĩ ĩno ĩratuma no ũũ, yaneneha ĩratuma no ũguo rĩ, nĩ kuonania atĩ wamĩ space ũguo rĩ, nĩ ĩkũiyũra. Ĩĩ, ĩni ĩgacoka yũke ĩnyitane. Rĩu andũ moranagia atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na gakuota nĩ mĩtĩ 20 na nĩ ĩgũkũigana. Na nĩ ĩgũkũigana. Ĩĩ, ĩkorwo nĩ ka ithi Ehe. mĩtĩ 10, mĩtĩ 10, Mĩtĩ ĩna. Mĩtĩ 10 Ĩ ĩgakũigana. 20 na 20 na 10. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Mĩtĩ 10 nĩ mĩtĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ mũno. Ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ size ĩno rĩ, ya mĩtĩ matunda 4,000 rĩ, it's a lot. Mĩtĩ ngiri Ona igĩrĩ. Ona ũgĩtue ngiri ngiri, ũtue 10,000. Nĩguo? 10,000 rĩ. Nĩ 20,000 mũtĩ. Ngiri na itunda nĩ 20,000. Ĩĩ, pa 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 three pa Ici year. ti 200,000. Nĩ 200,000. Nĩ rĩ mbere kũikĩtie hau. Oh, ti rĩ. Ũkũhanda. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwenda, andũ nĩ monaga maguga atĩrĩ, mĩtĩ ĩyo rĩu space ĩyo ũngĩka atĩa nayo? Ũka gũkũ. Handa mboga, handa mboco. Waru. Handa ona waru. No tiga gũthiĩ harĩa gĩtina-inĩ. Gũkũ gĩtagatĩ-inĩ. Ĩĩ. Kũrĩa andũ mokaga makahanda kinya mĩrĩo. Ĩ ya ng'ombe, ya gũtũgũtĩra ng'ombe. Ya gũtũgũtĩra Hĩndĩ ĩyo nĩ ng'ombe. waka cover crop, kũndũ gũkũ gũtirĩ gũthumbũragwo nĩ ria. Tondũ Rĩrĩa rĩrĩa ũratungata mĩmera ĩyo yaku rĩ, no ũreka atĩa? No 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 ũrarĩmĩra ũrarĩa mĩtĩ ĩno kĩndũ. yaku. No ũrarĩa kĩndũ. Koguo no ũrarĩa mboco gũkũ, nĩ ũrarĩa mboga. Ĩni. Koguo Na indo ingĩ. Kamũira mĩtĩ ĩno ĩnene. Koguo no encourage mũndũ biũ atĩ ĩno nĩ biacara ũtangĩconoka. Ĩno nĩ biacara ya kũigĩrĩra. Ũtuĩte itua. Ti by coincidence. Ũtuĩte itua. Nĩ ngũigĩrĩra mĩtĩ 20. Ũcio nĩguo wĩkĩ. Mĩtĩ 20 nĩ ũkuona nuthu. Naia. Na it's not rocket science. Icio nĩ maũndũ nduagwo. Mĩtĩ 20? Mĩtĩ 20. Ngiri, atĩ million? Nuthu million. Half a million per year. Sasa, na nĩ kaĩria kau nĩ Karĩ kaĩria kakuota. Kau nĩ Gakuota gakuota. karĩa tũtemanga gũkũ ploti maguta maguta. Maguta maguta. O andũ arabatara atĩ uge atĩ nyũmba. Angĩkorwo In fact rĩ, ta rĩu gĩtare ngiri ngiri inakuota. 500,000. Naia. Gania mweri. Nĩ ngiri ta 40. Nĩ ngiri ta 40. Wĩ mũcara-inĩ. Ithuĩ tũrĩ mũcara-inĩ. Wĩ mũcara-inĩ. Na waigĩrĩire kĩ? Mũndũ wa nyũmba rĩ aigĩrĩire mbeca nyingĩ. We waigĩrĩire seedling ya ciringi 150 kana 200. Haya. Mĩtĩ ĩno rĩu nĩ mĩnene ũũ. Nĩ ĩbataraga rĩu wakĩneneha ũũ rĩ, nĩ ũkĩbataraga thumu na kĩ? Mĩtĩ ĩno no mũhaka ũmĩtungate. Ngwĩrire mũtĩ ũyũ nĩ ũgethagwo matunda 4,500 nginya 2,000. Kuma mũtĩ-inĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wagetha irio iria ithondekete matunda macio rĩ, wacigetha tĩri? Tĩri-inĩ. Waga gũcokia mĩtĩ ĩno ona ĩrĩikaraga ĩrĩ o yerũ. Tũtunda rĩ, ona kũrĩ na mbura rĩ, gaikare karĩ size ĩngĩ twĩtaga 35, 36. Koguo meaning atĩ no ũrabatara gũikara ũkĩmĩbindaga. Hingo ciothe mwaka. Mwaka ũ make sure nĩ wehe kĩ? Thumu. Thumu tocha. Na ũguo ũraneneha noguo ũkũhe thumu mũingĩ. Ta rĩu ĩno yakwa nĩ ĩheaga, no ta ngũnia ici cia kĩrĩa, ciendaga thumu wa mbũri, ngũnia ta 2 o mũtĩ. Ngoka ngahurahuria haha ona tari ikinyĩte. Ngahuria kamũtaro eka fiti ta 2 3 wariĩ. Ngeheria tĩri. Ngaita tĩri, ngaita thumu ũcio. Ũgaita thumu ngũnia ĩmwe. Ngũnia ta 2. Ĩmwe ndĩngĩigana. Rĩu ĩyo nĩ paia. Nĩ paia. Ũcoke ũcoke ũhumbĩre. Wethiĩ rĩu wethiĩ Rĩu rĩ, mĩtĩ ĩno nĩyo ĩrĩendaga kĩndũ gĩtagwo NPK. Bataraitha cia NPK. Na nĩ ũrĩheaga kũringana na size yaguo. Rĩu ta ĩno ũguo rĩ, ũrona mũtĩ nĩ ũrabatara kiro ta 2 kana 3 o mũtĩ. Kiro 2 si ni kadogo tu. Kitu kidogo. Rĩu ũngĩtara ona makunia macio tondũ ndĩrona ikunia ndendio 600 rĩ. Nĩ ti 2,200. Nĩ 2,200. Bataraitha ĩyo ndĩrakwĩra ona ũkiuga nĩ ya ciringi 500. Ni kitu Ni less than kidogo sana. 2000. Ni kitu kidogo sana. Kitu kidogo, rĩu 2000 nĩ matunda maigana? Nĩ matunda, nĩ matunda 20. Magakũrĩhĩra. Magakũrĩhĩra bataraitha, magakũrĩhĩra bataraitha. That is Kana, great. Haya, rĩu rĩ, haya, rĩu nĩ problem ĩrĩkũ ũngiuga atĩ mũkoragwo nayo ta mũrĩmi kana mũrĩmi angĩkorwo nayo ta mũrĩmi wa makondobia? Problem iria tũrakorwo twĩ nacio rĩ, nĩ cia tũtambi. Tũtambi. Tũtambi ta kau karokĩte gaitĩte mahuti maya getagwo Pasia mite. Tũtambi tũtarĩ tuona kuma tene. Kau nĩ karatũheire headache mũno. Karĩ Na tuĩka Ngai nĩ atwendete. Karĩ ta gakorona. Karĩ gakorona. Tũkũha tũnini mũno ũtangĩhota kuona. Ta tũkũha? Tũnini mũno tũnyitagĩrĩra na gũkũ. Nĩ tũrũndĩte mahu, ona mahuti maya. Na gũkũ ũguo rungu rĩ, nĩ ũkuona gũkũ mĩkiha-inĩ rĩ, nĩguo twĩnyitagĩrĩra. Tũrĩ tũingĩ. Tũrĩ tũingĩ. Na thĩna ũcio tũtirĩ tuona, no Ngai nĩ atwendete. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ta kũreninire. Mathangũ macio mothe maraitĩka, tũrameria mangĩ. Na nĩ maya mothe ũrona nĩ Tondũ maya nĩ mathangũ maroneka atĩrĩrĩ, nĩ ngirini, Ti mũtĩ wa mĩaka ĩyo, tondũ nĩ makoragwo marĩ green. Makoragwo marĩ dark green. Rĩu marathiĩ macenjetie rangi o ũrĩa marathiĩ magĩkũra. Magĩkũraga. Maguo mena green nyingĩ rĩ, noguo mareka atĩa? Marathondeka irio nyingĩ cia itunda. Chlorophyll, ĩĩ. Wow. Rĩu rĩ, rĩu ta tũtũ rĩ, ũrona tũgakũra tarĩ? Tũtũ rĩ, tũtũ mweri-inĩ wa 7. Nĩ tũgakorwo tũkinyĩte size. Rĩu June, July. Rĩu makĩmera mwarĩire rĩ ma mwaka ũyũ? Twarĩire July. Kuma June, July, August. Ona nĩ thikũ cigana ũna. Ĩni. Kĩu kĩa main nĩ twarĩte tũngĩ January, twĩtagwo ndara mwaka na February. Rĩu nĩ tũtigaraga. O mũtĩ ũrĩkũ? Ĩ nĩ kĩmera, kĩu nĩ kĩro kĩaumire kĩrĩ gĩkauma o kũrĩa matunda. Koguo yani, rĩu koguo no uge atĩ nĩ ma season igĩrĩ ta igĩrĩ. Nĩ season igĩrĩ kana ithatũ. No main season nĩ kĩro gĩkĩ. Ĩrĩa rĩu mũrĩaga wega. Ĩrĩa na tũrĩaga na gaciko. gaciko. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrakĩbatara wĩra ũngĩ Rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩ tumagaraga. Mũgathiĩ Mombasa gwĩthambĩra. Ĩni. Ũtwarĩtwo nĩ matunda ti kĩndũ kĩngĩ. Kai, nĩ ũreyonera mũtwĩroreri. Atĩ you can no wĩtiriti wega. Unaweza jitreat vizuri na ici. Ũrakĩenda atĩa ũngĩ? Tũtiagĩtuĩkire athũngũ kana nĩ atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩa tugaga atĩ tũrĩaga tĩri ta mũthũa na tũgaikara tũrĩ o manyanga. Gũkũ tondũ nĩ wauga nĩ ũkĩhuhagĩra rĩ. Rĩu mbombo nĩ ĩgũkinya kũrĩa? Mbombo rĩu mũrĩmi wa makorobia ta maya no mũhaka akorwo nĩ aigĩrĩire. Wethe mbombo. Ĩkũhũra motorized, ĩkũhũra ĩkinyie ndawa o kũ? O kũrĩa igũrũ. Ũrũgamĩte haha. Na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ kinya niĩ ona ndĩ mũthee ũguo nĩ ndĩhũragĩra. Nĩ ngũhũra tondũ ndĩrĩ mĩnoga. Ndekĩra rita 20 kana 25 rĩ, kũrũgama gũthiũrũrũka mũtĩ ũyũ, ngathiũrũrũka mĩtĩ ĩtatũ ĩna, ngonoria. Ũgathiĩ harĩ ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgũteithĩrĩria fruit set na mũtĩ waku ũhote kũruta matunda maingĩ ũguo ngũkwĩraga. Tondũ no ũkorwo na mũtĩ ũraruta nĩ mũgima o ta ũyũ ũraruta matunda 300. Nĩ Tondũ mambũtire mũno. Nĩ mambũtire. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa boating. Ũrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo na mũtĩ mũnene na maciaro mage. Na aborting rĩ, ĩrehagwo mũno no kwaga kũharĩrĩria. Abortion ya kĩro rĩ, nĩ kĩũndũ very necessary. Necessary? Nĩ necessary. Ndauga nĩ necessary tondũ rĩrĩ, mũtĩ ũyũ wĩĩkagĩrĩra ũrutaga kĩro. Kĩa matunda ta ũkona matunda ngiri magana merĩ matatũ. Ngiri magana, ĩĩ. Ĩĩ, kĩro kĩrĩa kĩauma. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ no ũhote gũkua matunda macio? Aca. Koguo rĩ, ũcio No, nĩ kĩũndũ natural, nĩ ũkohoka. nĩgetha mũtĩ wĩige ũrĩa wagĩrĩ. Wagĩrĩire. Nĩ ũkuona ta rĩu for example ngwĩre, karũhonge ta gaka rĩ. Maya nĩ matunda maigana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Matunda macio mũgwanja rĩ, gatunda kamwe kahe ngiramu magana merĩ. 14 grams. 1.4 kilos. Nĩkuo. Ta njĩra kana karũhonge gaka no kahote kũrutwo 1.4 kilo. Na kau kangĩ karehe. Na kau kangĩ. Na kau Mũtĩ kangĩ. to No gũkohoka no gũkohoka. gũkohoka honge ciothe. Koguo rĩu rĩ, abortion is normal. Normal, andũ no tiga ũtinda kuga atĩ ndawa ya kũgiria kĩ? We wa bidi mũtĩ waku na indo iria ciagĩrĩire rĩ. Matua gũitĩka reke maitĩke. Mbona nĩ watigĩrwo na matunda ngiri ta igĩrĩ mũtĩ-inĩ ũrĩkũ? Kũrĩ ũndũ ũragĩbatara kũ regulate nĩgetha magĩitĩke marĩa Ehe, ũrĩa ũgwĩka rĩ, Gũcine. we ũgwĩka ũrĩa wagĩrĩ? Ũrĩa wagĩrĩire. Ũhe feed mũtĩ ũcio ũrĩa wagĩrĩire, ũhe thumu, fertilizer na wĩkĩre maĩ. Nĩ mendaga gũ-supplementwo na maĩ rĩrĩa kwara. And especially, rĩrĩa maraceti, gũkorwo kwĩna maĩ. Na rĩu mĩtĩ ĩrĩ gũkinya hau rĩ, nĩ ĩbataraga maĩ kana no ĩrĩ mĩnini, njiguaga Nĩ ĩbataraga maĩ. Kwanja ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwenda kĩndũ gĩtagwo grade. Nĩ ũkũbatara kũhe mĩtĩ yaku maĩ, especially matunda maku makĩambĩrĩria gũtunguha. Nĩ wega gũ-supplement, ũngĩkorwo gũtirĩ na mbura, gũ-supplement na maĩ. Tondũ o ũrĩa rĩranyua maĩ noguo rĩratunguha. Na sizes kwa grading ya makorobia nĩ size. O ũrĩa rĩrĩ Ĩĩ, ũrĩa tungu noguo itungu. mbeca. Ĩĩ. Then nĩ ũkwenda kũ avoid tũmaũndũ tugaga na sunburn. Ũkorwo rĩthecetwo nĩ mũdundu. Avoid tũmaũndũ tũu. Rĩu haya, harĩ kũrĩ tũnyamũ ndĩrona gũkũ ũcurĩtie gũkũ. Ta tũmĩcuba we, Harĩ ta tũmĩcu- tũmĩtĩ tworũ. Na tũngĩ twa green kũrĩa. Njĩra ĩrĩa tũrahũthĩra mũno kũ control kana Mwanake ũyũ kũhũra- akuaga atĩ nĩgetha matikaiywo rĩu tũcuragio tũcura Oh, twa atĩ nĩ juju. Atĩ nĩ juju. Ĩhĩ nĩ rĩrĩ nĩ traps. Nĩ mĩtego. Traps, mĩtego ya kũtega tũtambi handũ ha ũkorage rĩ. Harĩ mĩtego ĩkoragwo ĩthondeketwo ũga trap adults, rĩngĩ adult male. Ũrĩa twĩkaga, kĩrĩa tũgũraga harĩ mũtego ũcio rĩ, okay, that ka box no wĩthondekere kana no ũgũre, no harĩ ka pheromone kendagio, ũgastiki hau, ka attractaga males. Ka attract male rĩ, Mũkanina athuri. Cigoka, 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 gakenyitĩrĩra harĩ, there's a stick service, gakenyitĩrĩra. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ gũciara. Eherio mũthako-inĩ. Rĩu mũtumia we nĩ arimũ the. Rĩu rĩ, nĩ arimũ the, rĩu nĩ ũndũ kuga ndarĩ na kĩrĩa. Ndakari produce. Ndaka produce. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu ũngĩnyita tũingĩ ta rĩu ũnyite ta magana maigana ũna rĩ, you have controlled the population. You have controlled the population. Na hatirĩ ndawa hũthĩ Ndawa hũthĩra. Wahũthĩra. Waria ũhoro wa ndawa, tũiguaga atĩ matunda maya nĩgetha matuĩke qualified to be exported rĩ, atĩ gũtirĩ ndawa mũtũmagĩra. Gũkũ gũtirĩ ndawa tũtũmagĩra, tiga rĩrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wa mbombo, ndĩrakwĩra ũhoro wa nutrition, kũhe irio, no ti ndawa, tiga ta rĩu kũrokire pasia mites iroka iratũ overwhelm. Nayo thirikari nĩ ĩrathire ĩra register some pesticides iria ingĩhũthĩka, not any. Iria ingĩhũthĩka. Iria ingĩhũthĩka Specific. Gũkũ. On avocados, registered for use in avocados. Avocado. Not any, na andũ arĩa aingĩ matinahũra. Ngai nĩ atwendete, aragĩtwehereirie tũnyamũ tũu. Nĩ tũrathire twaninwo Aingĩ ta corona. matihũrĩte. Ũguo. Ĩĩ, koguo the our fruits remain organically grown. Ĩĩ. Na rĩu kĩrĩa tũrauga atĩ nĩ market nĩ assured. Market is assured, especially like, a time like now. Onaga ũrĩ kuona nduthi rĩ na anake marĩ na kahonga na kahwanga kamũtĩ makuaga ũguo rĩ, nĩ makorobia marega. Rĩu rĩ, koguo ndĩrenda warĩrie mũtwĩroreri, ũmwĩre atĩrĩrĩ, kana ũmwe encourage atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhanda makondobia. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhanda, tondũ establishment cost, andũ aingĩ matetaga nĩ atĩ ũrĩmi mũna rĩ ũrĩ na goro, no ũyũ rĩ, ndigũrire seedling nĩ ya mbeca cigana? Ciringi 100. Onaguo nĩ merĩ seedling njega. Ndebe ya thumu nĩ mbia cigana? Ta kĩndũ ciringi 30 kana 50 ona kana 100. Onaguo nĩ 100. Ngiramu 100 ya bataraitha rĩ, nĩ ciringi cigana? Nĩ tũnya No anga mbaũni. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Mbeca icio nĩ wacitara ĩrĩ mba ya gũchimba na gwĩka Ona ũguo. gĩcimbĩre. Establishment ya mũtĩ ũyũ rĩ, ndĩkinyĩtie ciringi 500 cost ĩrĩa wekĩra nĩgetha establish mũtĩ ũyũ. Atĩ rĩu no tũmaĩ ũrĩitagĩrĩria. Rĩu kumanagia na hau ndũkũhanda hĩndĩ ya mbura, ndũgũkĩrũmanĩrĩra naguo nĩgetha okorwo mbura nĩ yanyiha no ke irrigation. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rweterera na rĩu pruning. Ĩĩ, ũthiĩ ũkĩprunaga nĩgetha mũtĩ waku ũikare ũrĩa wagĩrĩire. Tũikare ũrĩ mbuci. Ĩĩ, tiga ikara ũrĩ mbuci. No nĩ njĩkĩte ũguo, niĩ nĩ ndegete maĩ makwa ma nyũmba, ngamekĩra water pan ĩrĩ haha. Water pan ĩngĩ hold rita ta 100,000 ĩrĩ haha ũngĩ wenda kũmĩona. Nĩngũmĩona, ĩĩ. Ĩĩ, rĩu rita Ngiri 100,000 rĩ, ũgũkĩaga kũ-irrigate na ndũrarũ-irrigate na njĩra ĩ goro. Ta rĩu haha ndũhũthagĩra sanction, ngaikia mũbira, ũka ngaũrekia haha, ngaheana time, ngaũcokia harĩa ingĩenda kũ-pump rĩ, nĩ ũndũ wa marĩa mena gũkũ rĩ, pumping is not an issue. It's not an issue. Wow. Gũtirĩ kĩndũ ndangĩigĩrĩra harĩ ũrĩmi wa Yani, makorobia. yani ti ũndũ mũnene atĩ no kũnacho harĩa hani harĩa karĩ O harĩa karĩ karĩ Karĩa karĩ kanini. seedling. Ĩĩ. Wahotana nĩ ũguo. Ĩĩ, tatiga nĩ ngũkuonia tũu twapiki, ta nĩ ngũkuonia tũngĩ wagapiki rĩu nĩ ũguo. Kandi nĩ Ĩĩ. ũguo. No pruning ũrĩkaga. Mũtwĩroreri, I'm happy atĩ ici you are hearing this from the horse's mouth, mũndũ ũrutaga wĩna experience ĩyo tũraria ũhoro waguo. Koguo kaũndũ kothe araria rĩ, araria kuma kũrĩ kaũndũ athiĩrĩire, na angĩkorwo nĩ athiĩrĩire rĩ, na nĩ arakũ encourage atĩ you can do it rĩ, why not try? Ona niĩ ndĩraugire ngũrĩa tĩri ta mũthũa na njikare ndĩomanya. Ũyũ nĩ coro wa mũrĩmi, the only tabarĩra ĩgũthomithagia comprehensively, ũkageria ũgathomithio tũndũ tuothe, the nitty-gritties, tũtarĩ na problem na time. Na ũngĩenda gũka gũthomithia ũhoro wa product yaku, you can contact us. Kana ũngĩenda gũtũthomithia ũhoro wa mũrĩmi, kana wĩ kambuni, kana wĩ individual ũthondekaga kĩndũ kĩna na nĩ wamenya nĩ kĩa bata harĩ mũrĩmi, kunja tupigie hiyo phone, tukuje partner with you. So wa mũrĩmi, kũrĩa tugaga atĩ tũrĩaga tĩri ta mũthũa na tũgaikara tũrĩ o manyanga.